Hĩndĩ ya ũheani wa ũteithio kũrĩ ikundi cia atumia na andũ arĩa marĩ na mawathe mwena wa Kagondo Mũrindũko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina nĩaugĩte atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtanyĩtwo gũteithia ikundi ici kuona kaingĩ nĩ makoragwo makĩriganĩra. Njeri augĩte andũ arĩa marĩ na mawathe matikoretwo makĩrũmbũiyo na njĩra njega, akĩũria kĩgĩna gĩkĩ kuongererwo nĩguo gĩkorwo gĩgĩteithia ikundi nyingĩ makĩria. Na no nyende kĩgĩna kĩu kĩongererwo, na nĩ njũĩ mũnene wa bũrũri nĩ araugĩte nĩ egũtongerera, koguo twetereire tuongererwo mbeca icio ketha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ na gũteithia andũ maitũ ketha mahote kujitegemea. Oho mũmbunge ũyũ nĩ ateteire kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Hustler Fund kũrĩa orĩtie aikari a kaunti ya Kirinyaga mathiĩ na mbere na gũkomba na gũcokia mbeca ici amu itanyĩtwo gũkorwo igĩteithia Akenya na njĩra nene. Na ndĩrona opposition magĩthiũrũrũka makĩra andũ matikarĩhe mbeca icio, na ndĩrenda kũhoya mũndũ wothe ũrĩa supportire na support William Samoei Ruto, mbeca icio mũndũ akova nĩ arĩhe, nĩ ndũngĩaga kũrĩha mbeca icio no ka economy itũ ĩgũ-collapse, na economy itũ ya collapse andũ arĩa megũkorwo na thĩna nĩ ithuĩ. Koguo unless nĩ ũrenda gũthama Kenya ũthiĩ kũndũ kũngĩ, ndĩngĩũria andũ na gĩtĩo marĩhe mbeca icio ketha tũhote nginya kũnyitĩra mũnene witũ wa bũrũri ketha akũrie bũrũri. Amemba gĩkundi gĩkĩ nao makĩnyita mbaru ũteithio ũyũ na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ wa ũteithio mũnene kuona nĩ mekwambĩrĩria tabarĩra cia gwĩkũria. Akena mũno nĩ ũndũ wa ceki ĩyo twareterwo tondũ nĩ tũkũbota gũtwarithia project ĩyo itũ tũrarĩ nayo ya ngũkũ na tũbote gũteithia ciana citũ ici na mawathe na arĩa matũrigicĩirie arĩa matarehota. Ngatho tondũ tũkũthiĩ tuongerere ngũkũ na tuongerere kĩũmba nĩgetha tũbote kũrĩithia ngũkũ nyingĩ cia gwĩteithia ithuĩ na gũteithia andũ arĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KRA.